Itũũra-inĩ rĩa Karachunyo, kaunti ya Homa Bay, nĩkuo mũtongoria wa ODM Raila Odinga anyitanĩire na aikari mũciĩ kwa mũrata wake wa ihinda iraya Erastus Okul. Odinga ahũthĩrĩte mweke ũyũ kũnyũrũria ng'etheri yake thabarĩ-inĩ ya kũingĩra thingira wa iregi arĩa augĩte marahenia Kenya na ciĩranĩro cia maheni na muoroto wa kuhithĩrĩra maũru maneka marĩa mangĩtũma maimwo mweke wa gũtungatĩra Kenya. Wanajanganya wa Kenya na wanajaribu kuhadaa wa Kenya ati mambo ati chini juu ati bottoms up. Hawa ni watu ambaye hawajui pale wanaotoka na kule wanataka kuelekea. We had people saying chest stamping. We have the numbers in this parliament. We have the numbers in this parliament. Yesterday we told them, can you produce 150 MPs, the ones you keep saying you have? They produce 40. Mishemanio ya Azimio la Umoja ĩrĩa Odinga atafanirie kũndũ gũtiganĩte nĩyo augĩte ĩmũhete mbica theru ya maũndũ marĩa Kenya marabatara nĩguo mĩtũrĩre yao ĩgacĩre na niwe mwagĩrĩru makĩria wa kũmakinyanĩria. Na hivi karibuni tutafafanua vizuri kabisa. Tunajua tumetoka wapi, tuko wapi, tunaelekea wapi. Hawa wengine wanajaribu kuhadaa wananchi wa Kenya. Maneno ya uongo ambayo haina maana. Having known Raila Odinga and how he has fought for this country, Kenyans know Raila Odinga. Whose project can Raila Odinga be? Raila Odinga, people can be Raila Odinga's project, but Raila Odinga cannot be anybody's project. Na nĩguo bũrũri ndũkanarike marima-inĩ ma ngahĩha marĩa wanarika mĩaka ya nahau kabere, Odinga augĩte muoroto wake nĩ kũnyitithania Kenya nĩguo gũtigĩrĩra ona marĩ na ũtiganu wa mawoni ma ũteti matikanokanĩrĩra hĩndĩ ya gĩthurano. Wakenya wako na macho wanaona pale ambapo wanataka kuendelea. Wakenya wako pamoja. Nataka Wakenya wajiunge pamoja. Azimio la Kenya umoja. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.